Icera-inĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩmĩceni wa airĩtu na imwana wa St Martin de Porres Mũgoiri, Batĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ hamwe na arutani marauga nĩ meharĩirie kũigana kũrĩa ciana cia kĩrathi gĩa kenda igathomera na nginya gũkoma mwaka ũyũ ũngĩ. So junior school kĩrathi gĩa kenda nĩ tũgũkorwo nakĩo na nĩ twĩbarĩrie piũ, na kwĩbarĩria gwitũ nĩ kuga twĩna room cia kũigana. We have around 3, 4 or 5 rooms actually which we can use as classrooms, kwoguo na tukagĩa na mberiku. Na thĩinĩ wa thukuru ũyũ witũ nĩ tũroraga ciana citũ na njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ mwana witũ nĩ akũra all round. Nĩ tũtigagĩrĩra atĩ ciana citũ nĩ irathoma na nĩ irathoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aciari arĩa nao ciana ciao irathiĩ grade-inĩ ĩno ya kenda makiuga mena mwĩrĩgĩrĩro mũnene na thukuru ũyũ. Kwa hivyo langu tu ni kupendekeza kama serikali inaweza kubali wanafunzi hawa wetu waendelee na masomo yao katika grade ya 9 katika shule za msingi. Maundu ma kwambia gucenjia ciana na gucenjeria mwana atmosphere na guthii ku minguna ciana iria ingi, nyonaga undu ucio ni urarehera mwana challenge hanini, no riu mwana ari guku kuria amenyerete ngona ni gukorwo gwikwega. Mathukuru-inĩ ma mũingĩ na kuo mwena wa Kĩgumo, thukuru-inĩ wa mũthingi wa Marĩira tũrakora aciari macerete gũthũrima ũrĩa ciana ciao ikoretwo igĩthoma, ĩrĩa yũĩkaine ta academic clinic. Gũkũ nako mwarimũ mũnene nĩwe John Mwangi kana Jagon ta ũrĩa oĩkaine, akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mbeca cia gwaka irathi 3 cia grade ya kenda, kũrĩa ona kandarathi ĩrĩkĩtie gũthwo na kũheanwo, wĩra ũkĩrĩgĩrĩrwo kwanjia ihinda o rĩothe kuma rĩu. Nĩ ngwenda kwamba gũcokeria thirikari ngatho tondũ wa junior school nĩ tũhete mbeca cia kũhota gwaka macukuru, renovation kana guthondekerera irathi wega, tugacigemia wega, tukagũrĩrwo mabuku, ciana ciratũraga cigũraga mabuku, tugacoka nginya laboratory tukaheo mbeca cia guthondeka. O cierĩ thukuru ici ningĩ ikiuga nĩ iharĩirie ciana ciao kũigana iria ciĩ grade ya 6 nĩ ũndũ wa kĩgerio gĩa kũingĩra kĩrathi kĩa grade ya 7 thĩinĩ wa junior secondary. Ciana 68 nĩ tũkoretwo nacio for those 2 years, mwaka ũyũ wa kerĩ ũrathi gũthira, na ũgĩthiraga nĩ tũkoretwo tũkĩmabarĩria wega piũ, na nĩ tũharĩirie ciana ici na njĩra mwanya, na njĩra ya kũmahe mataro, gũcokera syllabus, gwĩka igeranio. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.